he kibabu kibabu akirikia tio githia githega nenge ni kibabu ni ikino icoke na gathaithi ningerete bara ya arami ithiete nayo ikino guthie kiria ukamira hari agithega iyo ikino guthie gathega ri yari yume githega yuke hitukiire ikino thie ginya karia ithie ginya hari ari uki handu heto habari ya githire riu igikinya ikino nikio iguaga andu acio bakinegena ndukamake na matige kunegena tondu bara yo ni guthie na mbere gwakwo ni kurika no go confirm ri oguo riri president arokite uhoro cio ni urachirirwo na igithe ni mucimo kago aredi hau yo bara ni irarika na yanjitie o hindi yake ni atindikaga uhoro cio muno kogo iyo riu tiga ikwari uhoro wayo eterera ibara irike iyo ni murakirwo sawa sawa iyo no go confirm ri ndigana kwa igana consider it done Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Kamau Ngai ni mwega God is good all the time and all the time God is good Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema tuthomere kiugo kia rucine ne twaka mugaru hatire na thina no wega kwambi ona kuga Ngai ni mwega kwambiria nake na Bishop Mwai wa Jesus Wina ageitheke rucine ajiraga Ngai ni mwega hindi ciothe niguo wahari Jesus Wina itigo wahari roisabu kurathimwo ri ni mundu uria urumbuyagia andu aria matari hinya ucio ri Jehova ni amuhaturaga hindi ya mathina tacokera no tira wathoma kumaha turathoma Thaburi nya Thaburi 41 kamuhari kemwe kamuhari ka mbere Thaburi 41 Psalms 41 verse 1 kurathimwo ri ni mundu uria urumbuyagia andu aria matari hinya ucio ri Jehova ni amuhaturaga hindi ya mathina riu mundu ucio ndukamwethe kuraihu niwe turiganitie nake niwe wi haha mundu ucio uhaturaga urumbuyagia andu aria matari hinya Jehova ri ni ari muhaturaga kuma hindi ya mathina mundu ucio uyu mwenake haha uri urumbuyagia aria matari hinya niguo na akahaturwo ni Jehova hindi ria mathina ini very good the example njega kionereria kiega kia mundu ucio Psalms 41 verse 1 ona ndakimioya na ningumikira thimu-ini ndure nyambe njokere ringi kigo kiure kiraiga kurathimwo ri ni mundu uria urumbuyagia andu aria matari hinya ucio ri Jehova ni amuhaturaga hindi ya mathina very good na ndauga atiriri ndongera atiri mwiroreri ucio ri no ni uyu wi haha akire wi ucio rerwo tatumirwo ni riri ni mwarimu macharia wa muruka wa John kuma muruka ni agenia muno mwathani arathime ciugo cia ketheru na rio ritwa rekerea murere tura rigocagwo tene na tene amen ni gotwike guo kabisa ucio niwe mundu ucio na nyongerere thori ciugaga na ninyerete ruthiomi rwa Githwairi muno tenda wema nenda zako na ndigatiga gwika wega Gitwambe turari kigikirirwo gatheti gatheti ici no horo tena ya Standard ino rume muno mwaka uyu uri tio shamba ni urume ni kuri urume na ni kuri shamba uyu ni urume atiriri he thibitari wetagwo Medhill ukoragwo kure Eldoret he riboti na nirageragia kuhithirirwo no muco gatheti no ramikinyira ni nyendete investigative stories muno kurakorwo ati kuria thibitari wa Medhill ni kuragethwo ciega cia andu na ikendio tariu kiega gitagwo kidney ni higo ikagethwo mwene kidney na muno ni andu aya nini akarihwo 294 no higo yo wa githinji ri igathikwendio na uko kwa arafu ciringi milioni 3,200 na magacoka mewara muingi muno na he mundu rageragia guthukia riboti ino nigetha yake ati mundu mwe ihithirire andu exactly gwetha kiugo kuhithirira ihithirire andu na ni mundu ina hinya muingi muno thirikari-ini mandu mathie kuria ri nigetha higo ino igurwo kuria kwa arafu ri mundu abukago na ritwa ria gicumari ndikaonekete rwo ngone ni njoroge ritikonekere njoroge ngaheo ni Abdalla na kukana Abdalla kana Bafa Mathir Yusuf Ahmed nigetha iki atia ni thibitari ukoretwo na waganu muingi na kurachika atiriri ni ndura wa makia ta imagine mundu yari heo 220 yani ginya ni matumenyete thogora wa higo uyu murutwo higo akaheo 294 na wakora watariria no higo ya Ahmed ikendio na kuria ri ikendio 3.2 million ogwo higo ya gathukoma milioni 3 na kuratuika ni higo nyingetie mwe
nä tå kå ra mwä roreri higo icirä no ciyå turera hau kä enda Njoroge wa mbere nä twambe twä tä kä re twä ya Kenya atä rä rä gå tirä kä ga kä a mwä rä kä agä rä kwendio kä watho nginya thä yothe gå tirä kä ga kä a mwä rä kä agä rä kwendio angorwo nä higo nä å heane angorwo nä kä nä å heane kana arä a makoragwo må ndå agä kua kaiga atä rä rä ndaheana ciäga ciakwa ikahå thä ka na å thuthuria na andå arä a marenda gå thoma tå rerwo kwä na mogarå rå ku manene maroka kå rä a kwa kä geranio nä kå raharä rio the Kenya National Educational Assessments Council Bill ya mwaka å yå mareciria mahũthĩre nginya mũtambo wa AI kũmaka igeranio na kũheana marks koguo ũhoro wa igeranio nĩ ũgũcenjia mũno angĩkorwo maũndũ maya nĩ mekwendekithio rungu rwa mũbango ũyũ wa gĩthomo wa CBC na kĩgeranio nĩ kĩrĩmakagwo electronically gũtirĩmakagwo rĩngĩ nĩ mũndũ tarĩ ũgathiĩ atĩ ũkoya karamu kanjia kũmaka nĩ macini. The Standard ĩroiga atĩrĩrĩ unfit but approved atĩ matiagĩrĩire tio matibatie no nĩ marahĩtũkirio nĩ aya Njoroge ndĩona mbica cia andũ erĩ haha mbica cia andũ aya niĩ nĩ ndĩciũĩ no ndĩrarigwo kana nĩo marerwo nĩ unfit nĩo marerwo angĩkorwo nĩo marerwo rĩ ũyũ nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtwo atĩa gwĩtagwo rĩrĩ Mbere North etagwo Rũkũ nake ũyũ nĩ ũrĩa warĩ mũtumia wa rĩrĩ nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ senator wa Baringo etagwo Cheptumo na nĩ gacamu karangi kau nĩ rangi wa mbeca athire ũguo rangi wa mbeca ũyũ nĩ ũrĩa witũ na Karĩithi aya rĩu rĩ Rũkũ rĩ atĩ tondũ ndanaresign gĩtĩ kĩa MP koguo nĩ unfit angĩrambĩte gũkorwo aumĩte gĩtĩ kĩa mũmbunge aya Cheptumo rĩ ate ministry no raneo ri iregetwo andu atatu ate ministry no ya maundu ma gender ni jaga kigo kiaga gya ikuyo gya gwita gender ate fatie koneo mundu rume tondu atumia ri maheagwo mieke eno no matimikuaga no rito riu ri ni marahitukirwo ni mbunge no kuratuika ni matiagĩrĩire mũrakĩmahĩtũkirie nĩkĩ by the mũndũrũme no arũgamĩrĩre gĩtĩ kĩa gender nĩguo Junet Mohamed arenda arauga tondũ gender ndeciragia nĩ ya kũiganania rĩrĩ metwo mahinya na uge kũngĩkinya atĩ mũndũrũme no arũgamĩrĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩa gender rĩ then nĩ kuga na gĩtĩ kĩa umanĩre pure no gĩthurwo mũndũrũme magatetagĩra maũndũ ma atumia nĩ imagine kama gũthirĩte umanĩre pwani andũ eni ndire ciĩtie karuta kau wagĩthi gũtetera maũndũ ma atakĩro nginya mũtumia tetere atumia ona mũndũrũme agĩtetera atumia bathe na itĩcio na ciarĩithire 2030 tondũ ciarĩ cia kwempower 2027 koguo tũtigũkĩra mwĩroreri macio na mangĩ maingĩ ndĩrona ũmũthĩ na ndagĩtarĩ ũmũthĩ tena ndagĩtarĩ Anne Kamunge tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa he ciũria tũtahotire gũcokia ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ na no tũgũkĩra ũhoro ũcio wa mahĩndĩ niĩ nani nĩ ngwamũkĩra ageni tũkĩtiriha tabarĩra ino oro rũcinĩ thaa 2:30 tũgũkorwo na Farmhold Ventures Limited mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Kariũki na Martin Kamau nĩgetha matwenderie mĩgũnda amu mũndũ nĩ wa mabataro matatũ gĩikaro irio na gĩa kwĩhumba hau ũcirĩte biũ Kamau na kĩa mbere nĩ irio na hatirĩ handũ ũrĩte mũndũ ambarĩa ũrĩe ũcoke ũgĩe na ha gũikara ũcoke wĩhumbe guo nĩcio cia mũico amu wĩ mũhũnu no ũhumbĩre na rũhĩ kĩcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Good morning. Nĩ wega mũno rĩu reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thukũ nini thutha wa riboti yaigie ũici wa ciĩga cia mwĩrĩ kũrekererio, andũ angĩ rĩu nĩ meyumĩrĩtie magĩtarĩria ruo rũrĩa onao magereire moko-inĩ ma andũ aya arĩa marutaga andũ ciĩga na njĩra cia ngungo na gũkĩrĩkana atĩ manyitanagĩra na mathibitarĩ matiganĩte gũtabania mĩhang'o ĩyo. Andũ aya maugĩte atĩ ciĩranĩro iria merĩirwo itihingagio ona thengia wa gũtigwo na ruo thutha wa kũrutwo ciĩga ciao gũkũ bamĩrĩ cia andũ aya ikĩrwo ta maabitha a ũgitĩri arĩa kũrĩkana atĩ ona thutha wa gũkinyĩrio riboti ĩno makoretwo magĩka ũthuthuria mategũtacũkia ikinya o rĩothe. Alice Wangui wa Maina nĩwe arĩ na ũhoro icio makĩria. Gĩcagi-inĩ gĩa Sengero nĩkuo tũreyonera ũma na ngero ya biacara ĩno ya wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ.
Mĩciĩ ĩtatũ ĩtigĩtwo na kĩeha na ruo thutha wa ciana ciao kũgwa mũtego-inĩ wa agũri na endia a ciĩga cia mwĩrĩ. Anake atatũ nĩ amwe a arĩa marutirwo higo thutha wa kwĩrĩrwo mbeca. Mwanake ũyũ ũrĩa atekwendaga kũmenyeka nĩ aratarĩria ũrĩa aiguithirio nginya agĩcenjerio rĩtwa na akĩheo maratathi atanarutwo higo yake. Waliniunda mpaka ID ya hiyo ilikuwa ya Somalia, kaniundia passport. So unajua sasa nikiulizwa huko na daktari naoneshana. Wakaulizwa wewe ni Mkenya, naambia hapana. Nilikuwa tunaongea Kiingereza. Tukaendelea. Tukafika mahali tukaenda Nairobi, tukatuma Nairobi. Tukaenda Nairobi. Lakini nilisahau hospitali ya Nairobi ilikuwa inaitwa aje. Sasa vile tulirudi huku, nikakaa wiki moja. Tukaenda hiyo hospitali hapo chini inaitwa St. Luke. Tukaenda St. Luke, sasa ilikuwa saa 6 usiku tukiingia. Wakaniadmit. Kesho yake saa 9 mchana ndio sasa process ikafanya. Ona thengia wa gwĩtĩkĩra gwĩkwo maũndũ macio mothe, kĩĩranĩro kĩrĩa erĩirwo gĩtigana kũhingio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo atigwo na merirwo. Iko biashara hivi na hivi na hivi. Mimi na nikakubali, kaniambia tutakupea 1.2. Lakini mwishowe kanipea 1400. Ici nĩ ng'ano iria ituthũrĩte ciũria kĩondorita, gũkĩrĩkana atĩ maabitha a ũgitĩri nĩ makoretwo magĩtabania ũthuthuria wa riboti ici na fairo igakinyio wabici-inĩ ya mũcirithania mũnene, nayo mbunge nĩ yakoretwo yarĩrĩria macira maya mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku. Rĩu bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ biacara ĩno haramu nĩ morĩtie marĩhwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Nĩ wega mũno Alice Wangui wa Maina. Ciũria nĩ citumũkĩte ciĩgiĩ waragania wa ũheani wa mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ, na nĩ thutha wa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki kwĩrĩra gĩkundi kĩa ahunjia gũkũ Nairobi thirikari nĩ kũmateithĩrĩria kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Kindiki atarĩirie kaingĩ ahunjia mekagĩrĩra o kũhoera mabataro ma andũ arĩa angĩ makĩenda mone mawĩra ĩndĩyo matikoragwo magĩcaĩra. Maya maroka thikũ nini thutha wa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina kũhithũria atĩ ũrĩa marĩ ta ambunge mamũkirie marũa ma wandĩkani wa arutani kuma thingira-inĩ wa iregi. Maya mothe magĩtumũra ciũria ciĩgiĩ mũtaratara wa wandĩkani wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 232 gĩa gatiba. We'll be able to support some of you who have children, who have people you want us to support, to find opportunities, to find access to opportunities, to serve their country in various capacities in our respective areas of public. And I say that because I know you spend so much time praying for other people, praying for their children to get jobs. But you spend very little time praying about yourselves and about your families. So we'll support you again, and I think this network is going to help us identify. We may not help everyone, but a representation from this body of Christ is enough goodwill to create hope for as many of us as possible. President William Ruto nĩ okĩrĩire mũteti Cleophas Malala kĩng'ang'a-inĩ kumana na ithako rĩake rĩa ngerekano rĩa Echoes of War rĩrĩa thukuru wa airĩtu a Butere na rĩrĩa rĩatuthũrire gĩcanjama kiumia kĩu kĩrathirire. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo ahotani macindano-inĩ ma bũrũri ma mathako ma ngerekano, President ehĩtĩte na kuga atĩ thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana matikũreka cingĩrio maũndũ-inĩ ma ũteti-inĩ arĩa marenda kwĩguna o ene. Wangui wa Mwangi mwandĩkĩtwo wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thigiraini munini wa iregi Naikuru nikuo President William Ruto anyitete ugeni ahotani ya mashindano ma arutwo a mathako ma ngerekano bũrũri-inĩ makĩgĩa na mweke wa kũmũtambũrũkĩria iheo ciao. Kĩrongoreria gĩcanjama gĩa kiumia gĩthiru kĩa ithako rĩa ngerekano rĩa thukuru wa airĩtu wa Butere rĩa Echoes of War, President nĩ akumithĩtie kĩrĩa areta ũhũthĩri wa ciana na njama cia ateti kwĩguna. And I will not allow this nation to go down the drain for the people who are pursuing their own selfish and narrow interests. President athiĩte na mbere kũhĩta atĩ thirikari yake nĩ ĩkũgitĩra ciana na ndĩgwĩtĩkĩria cingĩrio maũndũ-inĩ matagĩrĩire. As leaders, as parents, as teachers,
we must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. We must say no. Augite iheo cia ciana no nginya ikurio na njira iria ciagiriire uhoro uria wikireirwo mutaratara-ini mweru wa githomo wa CBC. Your Excellency, we promise you that we will not drop the ball as we carefully and methodically implement the competency-based education. Our education system should support all our children pursue all the interests they have within the curriculum that we have, from academics, through sports, to arts, to music. Mwerekera mweru ni ati mathako ma ngerekano na nyimbo iria ihotanite ni igwikirwo rurenda-ini rwa motungata ma thirikari rwa eCitizen. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi nĩ riboti ĩyo yaku nĩ ngwenda twambe tũkirie oro hani tũgicokereria nĩ gũkũmenyeria ati ministry ya kĩgĩna nĩ irekereirie ciringi bilioni 7 cia kĩgĩna kĩa NGCDF. Twambe tũkirie tũgũcokereria thutha kaida gatarĩ kũraya ĩno rĩrorera kana mayorerore nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Umwe wanyu no akangunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Ĩĩ nie. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikũngũĩra gũkuona kũriũka gwa Kristo, wĩharĩrie tũgũcanjamũre na tũkwarahure ngoro. Easter ĩno nyũmba ya baba witũ kĩithoko. Niĩ ndĩramũne ũyũ ũrĩ haha Jesu wa Nazarethi. Tũgĩkũrehera ng'ano cia gũkuongerera mwĩhoko. Mwĩrĩ wake ndũrĩ kaburi-inĩ. Ũrauga atĩa we? Nĩ athiĩte. Hamwe na mũtukanio wa gĩkeno. Hena kĩndũ kĩa o mũndũ wothe. Reke tũkũnengererie magegania ma Easter oro gũkũ kwa Inooro TV. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ministry ya kĩgĩna nĩ irekereirie kana nĩ ĩkũrekereria ciringi bilioni 7 irĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Nĩ kĩranĩro kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi arĩ mbere ya gĩikaro kĩa bunge. Aheanĩte riboti ĩno thutha wa abunge gĩikaro-inĩ gĩa tarĩki 15 mweri ũyũ kũruta mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o ya bunge nginyagia kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkarekererio. Kĩgĩna kĩa NGCDF nĩkĩo abunge mahũthagĩra gũtungatĩra mũingĩ matũũra-inĩ na nokĩo mauhaga mũingĩ nakĩo. Ũguo rĩrĩa gĩacererwo matikoragwo marĩ andũ akenu. Thutha wa kũheana mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o bunge-inĩ ya bũrũri, minista wa kĩgĩna nĩ akinyĩtie mbere yao na kũhoreria ngoro ciao. I want to give a commitment that in the course of this April we will give again another 7 billion. So that I am in this month, so that I cannot promise next week because next week we are paying salaries. We must start paying salaries, but I will make sure that we release another 7 billion
to the board. Ruhonge rwa kigina rukoretwo na mubango wa kurekereria ciringi bilioni 7 o mweri kuma mweri wa Dithemba mwaka muhituku, no mwaka uyu rukiaga kurekereria mbeca cia mweri wa mbere na wa gatatu. Minister wa kigina akiuga ni kumana na mihango ya githomo iri rafatara kuhurwa njeki hamwe na ngombo cia bururi. The month of January, the month of February, the month of March is usually, those are very difficult months for us at the National Treasury and the economy of Kenya as a whole. That these are the months, first, you must pay capitation to schools. The same month of January, Mr. Speaker, this is the time that you pay most of the loans, especially the loans which we took, bilateral loan we took from China to pay for SGR. Abuge atumia a county onao ni makoretwo magitetia kwaga kurekererio gwa kigina kia NGAF kiria mahuthagira guteithiriria ikundi itiganite matũra-ini ari hamwe na atumia na aria matehotete, no mbeca icio ni irekereirio. For the national government affirmative action, the budget was initially 3.2 billion. That was reduced to 2.7 billion after the supplementary budget. We had already released 1.6 billion. Today, we released the balance of 1,104,499. So now we have zero balance for national government affirmative. Mbadi ougete umwe wa maundu maria matumite thirikari icererwo ni kurekereria mbeca cia NGCDF na NGAF ni gwikururia kwa mihango ya ungania wa magoti. We all know that we had to struggle after the Gen Z's agitation. This economy was shut for almost 2 months. That affected revenue collection. But worse still is that external finances, we have not been able to receive external finances until now. Fortunately now, the doors are opening for external resources. Niyo ati mweke cio kumenereria uria wari chairman wa kamiti ya budget Ndindi Nyoro ni kuga bururi waya gwikora hatikaine ugia gukorwo na mubango mwega wa kuramata ngombo ciaguo. I listened to one of us argue that this country is likely to be taken to Paris, that we are likely to default in debt payment. That is irresponsible statement. It is irresponsible, it can cause panic, and it should not come from someone who has chaired Budget and Appropriations Committee. Maya mothe mokite riri mwaka wa kigina watigaria mieri iri tu ukinya muthia. Mwaka muhituku wa kigina wathirire ciringi bilioni 13.5 cia NGCDF itarekereirio, uguo ikurekererio hamwe na cia mwaka uyu wa kigina. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Muriuki wa Mucoki. Nĩwega mũno Muriuki wa Mucoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Harĩa hothe ũrĩ karibu sana ĩno rero rĩa ĩtagwo tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Good morning wĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nja wa bũrũri. Tarĩu nja wa bũrũri tũkoragwo na andũ aingĩ mũno matwĩroragira. Tarĩu airĩo igwe tũgeithia betagwo wa Ng'ondu Charles, Wangui wa Iowa, Bernard Muiruri wa Marema, mundu gwitwo Lawrence Dekere, mundu gwitwo Jeremy Damaris, mundu gwitwo Roba, mundu gwitwo acio othe makoragwo US na mabũrũri marĩa mangĩ manaja. Geithikai Kimurutio Kim Gace hene ndakuona geithika muno, ona Jane Kiruthi ni ndakuona, na Simon wa Jogo ni ndona message yaku ni ngomba gukuhuria nigetha ndimenyite wega, na pole sana. Mundu ngera harajira etagwo Joyce Ndungu ni mwarimu wa kuria kundu gitagwo Gatamayo. Geithika muno norajira nyendere afatiri othe kana gatheru kega, no kanjira muno makiria father gwitwo Father Eric na Father Chris akuma kuria parish ya Kagwe. Mundu arajira etagwo Bernard Gicuki wa Hareke Unit. Geithika na ungeithirie CEO Simon, asante sana mundu gwitwo Bernard Gicuki. Rensi wa kutusi ni gukena urakena riu ira timu ya Arsenal ndirakeni uria muragikire na ndugakimake no riu tutigo gitinda hau. Tutigwetinda hau mundu gwitwo Rensi wa kutusi tondu rajita ati ucio ni njuraga wa Real Madrid. We Rensi ikarina na Arsenal irekire. Jari Bemba geithika muno ngige wakinya itegeithika mundu gwitwo wa Mose wa Nduka Mayuyu. Geithika muno ni mwageithio ni mundu gwitwo mwarimu Kimani ekuria Mayuyu. Ni geithika inyuothe Kimurutio
Kei kamakiro geithika muno ikuria Laikipia geithika muno no geithia andu a Laikipia utegucagura ona urekithia haria YouTube ira maranjire ndira marekereirie ndina ndagika 2 hau nigetha ona ndike matambure na gutambura ngwambiriria mundu ugwitwo wa Monica wa Kariobangi, mundu ugwitwo Ernest Batia, mundu ugwitwo Benson Jiraini na Hashoni Bogu Nixon Bro wa Ndugire Kahuha wa Joki Douglas Kafugi aya mundu ugwitwo Babaji na mundu ugwitwo Jivia Isisia Kiki wapu geithika muno ndirakuona uri urauga Jorogeni wewe uratetera Kandovu na tutire akenu aca Kandovu ndio ni timu ya Arsenal. Haya mundu ugwitwo Adimiro Kiguru wa Magumu geithikira hau na Viji geithika muno ranjira wikuru witagwo Muranga no gatwira tugie na show njega ya mwisho ni ya Francis Koigi ukaiga good morning. David Thairo na geithika no geithirio yo an ko gwitwo Cyrus Moniki Thairo ekure kuritagwo Siaro ni kuria bururi-ini wa Marekani. Kamau uhana atia yende magadia na urudi haha njetereire njahiko dakika 3 takriban dakika 3 ni njaga tondu ni kundora nginya Ruraya na ijokie guku na Ruraya ngoda kugeithia Ng'ang'a Japan Ng'ang'a Japan araruta wira mwega muno ku bururi wa Japan na thengio muno kaundu karia uranjirire ni tugwika niyo ni atia ndoiga Ng'ang'a Japan era kuri Japan mwana uriko akoragwo kuria riri Tokyo good Tokyo ni capital city kuria bururi wa Japan mundu gitoka mawa Garissa ri arauga good morning brother niwe murathime Ngai akuhe matuko maingi we na family yaku thengio muno kama wa Garissa na no ndiraririkana mwena kihaki ya your nephew uroka hurukio Jumamothi kuria kina gofu Ngai amuhe gwitikira uguo kwa hanikire kana uguo gwathire ugithi kuria mwena wa Eldoret wagithinjire ni ugukora mundu wetagwo MC Majipia MC Majipia ndari na uru arauga kuria Eldoret o muthenya ni moigaga thayu bere Kamau Gerard ari kuria Moro arauga tuge na blessed Easter weekend by the rucio tutire kuwa rucio na Monday tondu rucio ni Easter Friday na Monday na Easter Monday good koguo rutha twena ruo uguo rucio mwiroreri na Monday gutire magatheti haya Kamau Gerard thengio muno Karori wa Faragwere ni atugeithia na ndikane uradorera ndagika Karori wa Faragwere ni atugeithia thengio muno Gatua wa Willow Motors good morning na akauga God bless you mundu agiro God bless you gwagate God bless you too wakimucokeria kirathimo niki nani akone share it mundu agikura na urathimo muno tukana mwire nawe taguo ukumwira atia thengio ni mura thengio torwa murata nawe taguo akimucokeria kirathimo keke gituganite ithuothe atakiri kirathimo atakiri giaku taru ni ungijana kama urathimo muno ngukwira thengio no ndigikura nawe taguo ndage ucokeria niki kiria wane okay fair enough bien bre Nireta gukuhohia drahohia Jim Gatimo not official from Mwea salimia watu wote wa Mwea Jarebeba JB alikuwa Nyeri town arauga ndari na uru hiyo ingine ni ya mtu anaitwa Mr. Gilbert George Wainaina thengio muno wikoria Seattle na ugeithia Jobiso muno murata wito Joseph Munyoro mheshimiwa wa kuria Kigumori ni umwe ni muno Kamau ndirerwo gutume kuri mheshimiwa Munyoro wandu manigukinyia wira mheshimiwa Munyoro atiriri no ngenda no wandike ndukariganirwo message ino yatumwo ni Mwangi wa Shusho wa itura ria Kamukabi na Mwangi wa Shusho arenda kwira mheshimiwa wao Joseph Munyoro wa Kigumo atiriri mheshimiwa ni wekete wega tondu riri mheshimiwa mathukuru ma Kigumo ni magite no thio mweru koguo mheshimiwa ni wacokerio ngatho icio ni Mwangi wa Shusho kuma itura ria Kamukabi tiko ingi urakora ambunge makino uria mekite wega tiko ingi na ndiraigua mero atiriri matige kugate megwikara nja niguo magathurwo matige kwa megwikara nja ati niguo mageka atia magathurwo ndugathurwo ni undu wa gwikara nja na ndugathurwo ni undu wa gwikara thiini ugathurwo ni undu wa wira uria ugakora urutire andu
kana wĩnja na nĩ mũranyita ngiuga nja nĩ nja wake kana wĩ thĩinĩ macio timo maũndũ marĩa raia karora raia nĩ karora we ũkoretwo kuo rĩ ũmekeire atĩa o ta ũrĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro wa Kĩharũ akoretwo akiuga wĩra nĩguo keyaria wĩra nĩguo koiga no ũgũthurwo na no ũtegũthurwo ũtekũmakania wĩ thĩinĩ kana wĩ nja. Jitikiria thome message igire tu ci haria YouTube ya imweretwo mundu itagwo Talk to Africa araiga atiriri, good morning guys, you are the best on TV Kenya, George Otieno from Mugenya. Kogo cio niguo mundu iguaga Gikuyu no ti Mugikuyu asante brother. Iwe ngine ya mundu retwo Austin wa Ngai akoragwo Jeremani araiga ngeithirio andu othe ating'ang'a goko Jeremani twetereire magatheti riu andu a Jeremani eko mwetereire magatheti ri ithuĩ tukiria na twe ndungata cianyu ndithu kimurehere mari gatheti-ini atire undu ungi ndutuhe ndagika imwe tukunde njahiko tucokererie na gatheti. My God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the third day, he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Umwe wanyu no akagunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Nĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuona kuriuka gwa Kristo wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro isteno nyumba ya papa bitu kigoko niĩ ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazarethi. Tugikurehera ng'ano cie gukuongerera mwihoko mwere wake nduri kaburi-ini. Uruga atia we Nĩ athiĩte hamwe na mutukanio wa gikeno. Hena kindu kia o mundu wothe. Reke tukunengererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate Nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithuĩ turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria Ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. You are a very beautiful woman. Ndeciria tumwite stars Sunshine. Acha nitorio ni Rajula. Moonlight. Monye domenye towe chokolora maetio. Onani. I'm equal to them.
with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Atire roge Kamau tumuramure aruri kuingira ngatheti-ini niguo cia muco kiumia giki tiguo tondu riu tugacoka guko Jumaine na riu ri ukwenda kuga uhoro uria turaririo ni uhoro ni warikana ni korimite gicanga na ti gicanga kihuthu kia ati ni warikana tukiona rugano ruu kuri anake akuria mwena wa Uasin Gishu marahenagiririo magathi makarutwo ciiga cio cia mwiri na makiria higo cikendio na ikenderio tulie nginya irenderio nginya andu a Israeli tane tuthie page 3 ciendagirio andu airu ciendagirio andu akuma mabururi muno maya ma arafu andu mena utonga tongu itonga na higo emwe ri mwanake uyu kana mwiritu uyu warutwo higo yo ri page 3 okay mwanake uyu warutwo higo yo ri yendagio kuria ciringi milioni 3 na 200,000 no mwanake uyu kuneo 200,000 milioni 3 ri igatigwo kuri ucio wena acio marendia mutugo uyu ukoretwo ugikwa thibitari ni uretwo Medihill na Medihill kuratika atiri nimekite kuratika ni gwikitwo makiria kwina record ironi ati ni gwikitwo kindu ta 372 transplants na tari uri kuma 2018 kwe hindi mekaga kindu kiretwo kenjuge guthinja mundu hindi mathinjaga mundu waumite bururi wa Shumari aurire mareka mitugo yo kuthibitari ri makirwo ciendini moka mundu ucio Njoroge atumirwo ihenya taruno ta nguo atumanirwo ihenya taikoni aria kahua one ihenya muno nona uria gikoo gicindano kiria gikoo gikunjite one agituma ngo ihenya muno tondu thibari cia CID ciari hauja na mundu ucio agicoka akirekererio na ndagitari ari othe mari kuo ri foreign doctors aria mari thibitari makiura ihenya muno maundu macio ndungi makora thini wa riboti uthuthuria uria urekagwo tondu he mundu mwe thirikari ni urenda kuhithirira abetige hanini nguthinjagwo ndacoka ndarekererio o hindi yo ni tondu jane kwa igweka CID ni moka na ndagitari aria meguthinjana gatia guku no ndeto icio itigwikirwo thini wa riboti irahithirirwo ngatheti ya Nation irahithuririe ndeto ici kudos to the Daily Nation haya wathie guthinjwo Njoroge ri tariu we Njoroge ndungiandikwo Njoroge nie Kamau ndingiandikwo Kamau Kinuthia ndangiandikwo na Waweru ndangiandikwo ugwethera ritwa ria Gicumari no kaheo passport foreign fake fake ugwetwa Abdallah Yusuf Ahmed Muhammad maretwa mau nigetha higo yo itikirike kuria kwa arafu tondu mendaga higo cia andu ao. This explains why Medihill records showed cousins from Somalia donating organs to recipients from Azerbaijan and Uzbekistan. Mareka mahetia nigetha manyihitokio marariganirwo atiriri mundu no higo cigana igere riu harakorwo ritwa ria mundu mwe maita ta 50 korarigithia kai uyu mundu umwe ena higo cigana maranyitokirio hau ha maritwa riu uthuthuria uyu Njoroge wekirwo tene ti hindi wekwo na ukirika mwaka wa 2023 na ndeto ikihithwo hena ndagitari uretwo ri iraumirire hena ndagitari uretwo Wala ndagitari Wala arauga atiriri if you have money in Kenya aiko we Kenya na wina mbeca people will compromise their morals andu ni mateaga mitugo yao and even selling their own mother o Kenya ona mundu ne ndagia nyina ukaendia maituguo nigetha wone mbeca tarĩu why do you think mundu mororia why do you think it took over a year for Kenyans to learn the truth despite the investigation concluding in 2023 horo wajirie kurorwo 2018 nginya 2023 no nikigia tumati report ino na ni ekitwo no thuthurio gekwo ri yateki mwaka mugima kaida kau gothe makiria mwaka mugima nigetha tumenye niki gwekirwo thanks to the media he said alleging powerful government figures have suppressed the findings undu ni muhithirira muno ni andu mena hinya muingi muno thibitari wa Medihill ukoragwo kura mwena wa Eldoret na gukinyeria riu ni mahotete gwika transplant cia higo 372 riu ri wathi kwandikwo riboti ri kamitire iranjia ngarari tutiga kwandikwo u haheheria hani hara implicate Kamau hani hara implicate Githinji hau eheria yes
riu hau maranjia ngarari tondu uratura tweherie hau niki uratua tubute hau niki na ni undu twakionire ni undu twerirwo tugiko thuthuria ni tuthie page 2. Page 2 ni mĩciĩ ya ciana cia ndigwa na cia ngoria mĩciĩ ya ciana cia ndigwa kana ĩtagwo mĩciĩ ya ciana children's home nĩ kũhingwo na ĩrenda hingwo nĩ tondũ rĩrĩ kwa thuthuria wekirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Bucharest ni Romania wekirwo Bucharest early intervention gũkĩonania atĩrĩrĩ ciana iria ikũragĩra kũrĩa mĩciĩ ya ciana cia ndigwa kana mĩciĩ ya ciana kana children's home nĩ cionekaga ciena kĩndũ kĩretwo ũkunderu wa gũkinyanĩria gukura kwega kwa mwana stunted growth physically with low IQ watikati ciana icio ndanginya muonere wa maundu ri na ugi wa maundu ri ugicompare kana gakurire kundu kwina mucie kwina aciari ri ni tofauti gucoka gukigwa atiriri they are far more likely to have social and behavioral abnormality gukora ciana mitugo itari miega itaratwarana ndio wa kurererwo kou mwana umete children home watuka ndari na mitugo ta ya mwana urereirwo kwao ne nyina ne ithe kana ne cuwe kana ne tatawe kana mamawe kuratuika thiini wa thiri ciana milioni 5 na 400 nicikaraga micii ino ya orphanage na other harmful institutions ni undu wa thina discrimination na insufficient access to basic services wakora ku ciana milioni 5 iria cikara micio to kwi ni nyingiri no ciana milioni 5 cionaga kundu kwega gwa guikara ciana kundu kwina facility iria ciagiriire na ciana iria coke gatuika institutionalized sauna mwana ndagikurira thukuru managire kurira mucie thukuru athia guthoma no riu aikaraga te thukuru tondu kwina mawatho na kundu murekirio maundu muri othe kimumu riu thirikari ni kuhinga micii iyo nigetha ciana icio njoroge no cioywo irerwo ni mundu no adopt mwana ungienda kana cirerwo kwitukira community based care either family taru ni no juga ni guya kana na we no uge ni kuya kana kana twita community ri tuge ciana ici ni tugucirera ge community niguo nigetha ona no mucionie mitugo na unduire wanyu ona kuringana na thirikari ri ingienda mwana angorenda guteithia mwana uthie kumuteithia children's home muoyo muige handu egukorani na ciana iria ingi handu matari aingi nigetha meherere kindu gukikieto stunted low IQ haya tariu ndo akora ni nuthu ya andu a Kenya ni ciana ciana ni nyingi Kenya andu arĩa matakĩrĩtie mĩaka 18 ri gucoka na thithi mwana mundu utakĩrĩtie mĩaka 18 mwana he mundu mwe wina muciĩ wa ciana cia ndigwa Kiambu arauga okay haya no wega no tigai kuwa itua riu na ihenya ũguo reke tuthi kahora tuthie na matĩna amwe hena maundu ma guthi makigaruragwo matikahinge mĩciĩ no rimwe ihingo kahora ndĩaragia na mutumia wa haha witagwo Mogra ithe ndimwe hana akanjira atiriri riu ri ona mwana turia tuhinge na o muthenya gutiraga kana kararehwo itha ni thigari na tondu thigari kana kangiteo na kumutaro ri ge gucoka gatwarwo ku karibu na Bishop David Ithagana ri uyu wa GOA ri ndwe no akoragwo na mĩciĩ no na ni aroraga ciana makiri kwa miaka mingi ateithĩtie ciana nyingĩ muno no tumwethe onake turania atiriri ciana ici igũko igĩũka ri hau atia taru hana ndamuri aranjiriria atiriri thina ona no mende muno ciana cigikara mĩciĩ cigatwarwo kundu na andu merutire guthi maka adopt ciana ici haya tume hau njoroge tuthie page 4 te kungararia ndingĩgũkararia Kamau na rio rĩngĩtuĩka entawatĩa ona stereo ngĩtuĩka cukari kana nyume kĩgĩmbe kwĩna riũa page 4 tigai kũingĩrĩra mbiraru cia Kenya nĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno kia ũkũria wa bũrũri ũyũ witũ na thayũ ni President William Ruto raririe ciugo icio muthenya wa ire kuria Naikuru hindi ya graduation kana igongona ria maabitha a mbiraru KDF jeshi Njoroge wa Gĩthĩnji majeshi ni meriga kuingĩrĩrwo kumana na mĩario yaririo ni General Charles Kaharĩri uria ni munene wa jeshi uria woigire atiriri undu uyu murauga Ruto must go ri aiko ni must go ri ni must go kuhitukira gatiba no ti must go na njirenge agĩũkĩrĩrwo ati akĩrwo ndagĩrĩire gũkorwo comment maũndũ megiĩ ũhoro wa politics agĩrĩire gũkira amwe arĩa mamũkĩrĩire ri ni uria warĩ deputy president Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Mheshimiwa Eugene Wamalwa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka senator wa Busia Mheshimiwa Omtata Okoiti na ikundi ingĩ ciake gũtetera ihoto tondũ Kaharĩri igiri atĩrĩ na nĩ haracokerwo aikorwo ni must go ni kiwatho
tina kanua Negatifa. Negatifa. Yes. Ukomerwo gatiba ikoro I must go. Riu president ni arerire ateti munire kanua ithege mukiaria cia mbiraro. Ndegwa aigatiriri mkoja mena mari na Nurdin Haji. Nigetha mone kuria kira president aracokagia. Nurdin Haji ri na mundu gwitoka haririre. Nurdin Haji ni munene wa NIS na Kahari ni munene wa mbiraro. Makiuga atiriri anga no muraiga must go ri. Reke must go ne gakorwo ikugerera gatiba na matigwitikira mundu eherie president na njeta ya gatiba. Na watongorecio morio ri maugire ni slogan ya kampeni ciao. No riu ni marero mutikaingiririe jeshi maundu-ini ma siasa. Jeshi ti andu a siasa. Mureke mathina mbere na wira wa ukuria wa bururi. Amu jeshi ya Kenya ni hekete gite yothe na ni gituge gia thayo. Ira president araroraga kuhitukia gwa cadets aria marathomagira kuria university ya itagwo Lanet Military Academy na no menya maraimite ku cadets aya to aguku tu mara graduate ga 309 na 16 ni akuma maburi ma Uganda, Burkina Faso, Mozambique, Rwanda, Sierra Leone na Tanzania. Tuthi page 10. Mogaruruku maria marikithio kuria gwa githomo. Nĩ twagĩrĩire rĩu gĩthomo gĩa CBC. Rĩu twĩ gĩthomo-inĩ gĩa CBC. Rĩu tũtirĩ ĩrĩa twarĩ 844, rĩu twĩ CBC. KCP nĩ yathirire. Ngũciarĩre kiro ya mũico rĩu gũtirĩ. Aya, form 4 ya mũico nĩ rĩu game form 3 na form 4. By the way gũtirĩ form 1. Gũtirĩ form 1. Gũtino ya no. Na nĩ matũma. Actually gũtirĩ form 2. Gũtirĩ form 2. Gũtirĩ form 2 na form 1 twĩ na grade 8 na 9. Na kai hau andũ nĩ mahũta mahutia high school irarĩ gathima kaja mundu akĩingĩra form 1 especially national schools nĩ gathima ngiguaga kamweke nĩ kagũthagwo gacoya gũthi na igũrũ kamweke tu igana rĩgathi gacoya riu ri hena ugarũrũku gwĩkwo maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na igeranio. The Kenya National Education Assessments Council Bill 2025 nĩ yũkĩte na ĩna maũndũ ĩrendekithia na nĩ ĩrenda tũhũthĩre nginya technology. Ta rĩu he mũtambo ũyũ wĩtagwo wa AI ũkahũthĩka kũmaka igeranio nĩgetha ikamakwo na ihenya wicio nyihanyihe nginya marks ikaheanwo ona ihenya na muno kigeranio giki kia multiple choice machine ikamaka rĩo mukirikia kigeranio thaa 10 ri by the acarari kigeranio nĩ kiumu na nĩ kũgirĩrĩria ũici wa kigeranio one nĩ maũndũ marendekithio nĩ kamĩtĩ kana watho ũcio wendekithĩtio nĩ president nĩ acagũrĩte kamĩtĩ ya kũrora mogarũrũku ma gĩthomo na nĩyo ĩraheana mawoni macio ona nĩ tũgũcenjia rĩtwa rĩa NEC. NEC nĩ ĩrendekithio cenjio tiga gwĩtagwo the Kenya National Examinations Council yetherwo rĩtwa rĩngĩ ĩrĩtagwo rĩrĩ maraiga no gũcenjia megũcenjia oguo waiga no matire maraiga it process a change of name matiratuhe rĩtwa rĩrĩa marecirĩria. Nĩ tũthiĩ page 20 tondũ kũrĩa Naikuru kwĩna ũnyihu wa condom. Naikuru kwĩna ũnyihu wa condom na andũ arĩa marakaya nĩ ũnyihu wa condom Njoroge rĩ nĩ students. Ati students nĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo me thukuru magĩthoma. No nĩ marakaya makauga Naikuru gũtirĩ na mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. Tondũ nĩ mĩthiru amu nĩ wega tũmenye atĩ Naikuru City ikoragwo gatagati-inĩ ga barabara yumaga Mombasa Kenya igathiĩ nginya bũrũri wa Congo. Nona barabara ĩno president yare therabeca nene hiyo na yagire kwaja gwĩkwo nduo na ihenya mũno tondũ nona ũrĩa roraga andũ aingĩ mũno bara ĩyo Njoroge ũngĩnyita barabara ĩyo umĩte Naikuru rĩ ĩgũtwara nginya Congo. Na niyo ihũthĩragwo nĩ matereba maya ma marori gwĩka atĩ gũgĩtwara mĩrigo kũrĩa South Sudan, Rwanda, Uganda, Burundi. Mũthenya ũmwe nĩ tũrĩthiĩ na kũu. Rĩu barabara ĩyo yothe Njoroge rĩ na mũno kuma Naikuru rĩ reke ngũra nĩ kuma maĩ mahiũ. Nĩ stopovers. Stopovers nĩ kũrĩ rĩrĩ
kundu marori maya ma transport ma trailer mathia makarugamaga tauni na tauni tutugakura muno tauni tu ni tariri mai mahiu hau ni urukithio gakora marori maigitwo kana Longonoti ndahona na ugakinya Longonoti ri ugathi hau Travelers Inn ugeithie Mr Kuria kenyandike riu gucoka kwa Mr Kuria wa Travelers Inn Longonoti Kuria Travelers Inn ni mundu ukimurora ugo ni tukuhanana nake rangi wa mbeca yetagwo Kuria wa Travelers Inn hau Longonoti haya Naivasha Girigiri Kikope Pipeline Salga na Sachangwani wa Kipromo nikora chikatiriri nindo wa farafare gukora na matereba maya ma trailer naki ni unyihu wa mibira ya kurana kimwiri ni gutuma murimu wa HIV wongerereke na njira nene muno tondu matereba mama ni mathia magekeruraga riri matura mau agweta haya riu ri matura macio twagweta na mundekere tondu ngumeta uria metagwo ri kwina makiria ma kana dige kumeta uguo airetu adora medagia maria medagia kimwiri ukimeta na gikuyu rionekaga tari kumanyarara ketuge kwedia kimwiri andu makiria ma ngirinya atumia maoparitaga Nakuru and surrounding ngirinya ungirugama tuothe ndakwira na ni mari spokesperson ni mari mwaria wa etagwo riri Daisy Achieng riu thirikari ni koretwo town icio he harithia hakaikwo kondomu riu macokete guthimaga ciaga ni thiru tondu niki umenye he mundu etagwo he andu mature USAID nona ndia USAID eheririo teithio USAID eheririo teithio ri aria makathia makiga kondomu kou ri ni meherire no ni undu ria wanjikira kiha muno wakuigwa ati fareo ndire gutie na kondomu ri ni muruto ure to Paulo Kamau na tutitarainie ati ni muruto wa St Paul's University ni uregwa kwina unyihu wa kondomu we Kamau rabio thome wagiro ko wikira thikana ni kondomu rethana na cio bara Kamau niki ureka mai mahiu ugitura ati utie kondomu na wafati uko kirathi Kamau mama ugithoma we no thaici we paro getha mibire yo uramenyire ati agutire Kamau murutwo student nginya wirage thirikari ati ni yagire guteithia na restock no ratha thirikari yani ucio niguo thina uria Kamau uyu enaguo undu ruragia Kamau ni mibire ya condom ku barabara-ini na ni murutwo ni student lakini mukigwa rathire kwiyandika nginya ritwa ria thukuru ria athomagira ku St Paul's University Nakuru campus riu kuratuka murimu uyu urehagwo na njira ya kuonana kimwiri o uguo ri wetagwo atia murimu ucio HIV AIDS ni ukuongerereka tondu mibira gutire riu ni kira kiacoka kia makiari andu ari macoka makahwira kanyamu getagwo PrEP nona PrEP PrEP ni gatuka ni gatake ho mundu akundaga wamenya ni urathite handu na ndurahakene na ni uregwa wina guoya ri wakanywa before mathaa 72 mathirite nigetha gakwehereria kurwara murimu ucio wa HIV na tutaka emergency pill one we need a solution na turafatara solution ya maundu maya Njoroge young people diroyo ne maigereire ndeto-ini ino muno andu ne maremirwo gweterera mundu akahikania kana kwamba kurikia na githomo ko na ni urikie thukuru wajie wira uthukume miaka 3 ucoke wicirie uhoro wa maundu maya Kamau wa uma cukuru wathi bara kurora mibira ya kondomu riu aya nao mena kiama kiao Kamau ndarenda gwika undu arenda gutinda ku bara ni waigwa riu mwario wa ndeto ici wa andu acio etagwo atia Daisy Achieng no raiga matire arauga gutire na Kamau arera thirikari handu hathome arera thirikari imongerere ikeri stocking we ati nyamu ici na tene thambagio ikahuthirwo ringi hau ndueterere uhikanie na maundu mamwe ndueterere ngogoyo Kamau ahekeka wathie Kamau kawale yembere taririru ndueterere riru Kamau ndueterere yembere riru ndueterere ngogoyo kiate hekigo ndiretha nikiagire kiuraga ne tikiega kiura nginyoraga ritikiega no uguo raiga ri Kamau agire gukorwo thukuru agithoma university wathie rikia thukuru ukoragwo university just for 4 years mundu naga tene tuonaga tukirwo tweterere tukahikane tukona andu na maratira maria kigu na maria kuru muno
no umenya maundu mau akinya hau akinya hau no ni hau ndiroigire Njoroge ni ndigakararia mundu mukuru akinjira undu kwaja mundu tuite maciara onete maingi wona mundu wina miaka mingi gukira gigutara ri ta muthikiririe ni moi maingi ngwenda turugame page 26 Dikani uri athi handu gakora tukambuni tu twendege internet ni tuingi muno ona tuihuritie waya ongira waya cia thitima nyingire kada itingire athi gakora andu ingi muno mena waya kagwe no ni ya yellow ni ya kambuni fulani no ni ya black ni ya kambuni fulani ugo ni nyingi muno tukambuni tu tuingi ni tuici ni tumeici tukambuni tumeici maredia illegal internet na matirahitukira kuria kwa Communications Authority of Kenya county 15 nicio ciurite IC ya internet county ya Meru county number 1 is Kilifi Mombasa and Kwale niyo the highest niko kwina IC ya internet Mombasa Kwale then kwa Kilifi Meru Nuraciona hau ndaciona Ebu thoma icio ingi Kirinyaga na Nyeri others kukungene Naikuru Naroko Nairobi Machakos Kajiado Makueni Taita Taveta na Kiambu andu acio matie na rutha na matie na marua kuma kwa Communications Authority no maguraga internet makendia matai na marua riu makahinyiriria aria mena marua tondu kugia na marua kwĩ goro heka ndaitego wa ng'ombe athomithagia maundu maya marua ti mahuthu kuona me goro no riu aya makatia makagera njira huthu ni makarega kuriha magoti maria magiriire na marua maria magiriire one na ni wira wi mbeca muno Njoroge ungiambiriria gaku koyo tu ni andu 5,000 niguo andu 5,000 ona ndukimenderia na 2,000 na atonga andu 5,000 makoneage omweri mundu 2,000 milioni 10 mbeca theru ira ukora haria kama kiso ikaire thi haya hau he handu ndona uhoro mwega CEO wa Equity ni umui etagwo James Mwangi Dr. James Mwangi araheirwo kiheo kinene kiretwo riri Freedom of the City of London niwona ngare London Dagitari James Mwangi wa Equity na koratika niki ni in recognition of his contribution to financial inclusivity and equitable economic development ni afatie kiheo ni giake This award is an honorary recognition given to individuals who have demonstrated exceptional service to society, often in areas like leadership, community service, innovation, and inclusion. Nori unayo gatheti yake gathinekereria ri. Uni uhoro munene mundu ta ushirika kiheo gitagwo atia the Freedom of the City of London. Na kiheo kiu gitihetwo andu ingire kengwire tareke nguhutiria na njira nguhe kiheo kiu kihetwo ao aya ni kihetwo andu angi kiheo kiu gitiheagwo oro uguo gitiheagwo awa mbugu lemi reke ngure ni amana heo kiheo kiu jetikiria itu kiheo kiu Njoroge ri ti kiheo kiheagwo kawaya andu aria angi mana heo kiheo kiu ni ta Nelson Mandela haija Winston Churchill igwema president wa America wetagwo Eisenhower ikaniguo ritamukagwo Dwight D. Eisenhower kiana heo Margaret Thatcher kiheo kiu chabio yana negero Benjamin Franklin ono yo agari president wa US na gikanegero Lee Kuan Yew uria wathondekire bururi wa Singapore riu Mwangi witu ena chabio Dr. James Mwangi na aria mekuhota kumukinyiria ni uria ndukui aratakwe kuria London dikirena Equity magikinyiria Alex Muhia ni ya Muhia ni twarire kuraga na muthuri wetu Simon manager wa Kimathi Street mwire CEO wa congratulations kiheo kiretwo riri Freedom of the City of London Award na anegero kiheo kiu ni arakenire kianjirie kuheano the 12th century kiheanitwo miaka magana manana na andu amahetwo megatũ ni ta Nelson Mandela Churchill na Margaret Thatcher one aheo kiheo kiu raugire atiriri ni gutamburwo twatamburwo ithuĩ andu airo it is Africa's time is now. Very good. Dr. James Mwangi, CEO Equity Bank. Congratulations, sir. Ruwa duta marega kuhe maira thirikari nene ki. Nikurega.
Ni kurega. Mega reke matungatire muingi na njire na capacity ici ingi. Bata mundu to cidajira tukite minister wa Kigina. Na mundu to cia tukite minister wa Kigina. Kana hihi tuke governor wa county fulani. You na president. But you're very right. Yeah. Ta imagine Dr. James Mwangi wa ikote president of the republic. Etondo turathine ko ugiko tugetha mundu ri. Akire haha wa ikote. Maburi mara mangi ni marona ugi wake. Na wirutiri wake no ithue. No na araigua gikiro kimwe na Mandela, Thatcher, Franklin, Lee Kuan Yew. Ya andu aikiro andu aria mateithirie mabururi mao. Ara kiro gikiro kimwe nao. Na ithuĩ gũkũ no gwetha tũretha atĩ tũtire Gĩkũyũ mwĩna andũ na mũtiramo maronwo nĩ angĩ na nĩma nĩho heragwo atĩrĩrĩ anga heragwo atĩa mũkĩra ndaigua kwao mũnabii ndaigua kwao aigua kũngĩ ũyũ wa Ikuĩte atugwo mũtimuoe mũmwĩre wa Ikuĩte ndũke thate tu ũigĩrĩre. By the way, you know, kama uragia undu ungituika. Yes. Murathĩnĩka nĩkĩ atĩ mũtongo ũyũ wa Ikuĩte aratamburwo thĩ yothe omwĩre mũnene ũyũ arĩkia rĩ no cio rĩ ũngĩona mũndũ ũrahota gũcitia bengi to that height rĩ nĩ kuonania ona ciringi ya Kenya bũrũri angĩ ũthondeka atĩa no menya thĩna wa Kenya ti mbeca kũngania haria irutirwo ri niho hari hathina guciramata inu mubango wiho mokire naguo mena Dr. Muga uria wari chairman wa Ikuĩte mubango wetagwo Wings to Fly ni etethetie ciana cigana ciana iria hitukiire moko-ini mao tari horo munene muno ino yao ya Ikuĩafia niguo getagwo Ikuĩte Afia ni Ikuĩte twanjirie hamwe nao tukorete hamwe na Royal Media he kambuni ithatũ ikorete hamwe Safaricom, Ikuĩte na Royal Media. Nacio ndũngĩ matigithũkania. Tukoo kĩndũ kĩmwe. Royal Media, Safaricom, Ikuĩte. Na ngira nĩ kambuni ihetwo gĩtĩo mũno. Na nĩ respected brands. Sawa. Twambe tũkĩrie, tũgĩcokera na ngathĩti ya The Standard. Good. Rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Weekend ino barabara ciothe cierekeire The Icon Gardens Kenyatta Road Juja kuria gugakorwo na mwago ni Sunday tariki 20 na tugakorwo na Mugithi Night mpaka che rwimbo gakundio bila kipimo ni ainita Gathe wa Njeri, Dr. Eddie Gathenge, Garoia Junior na Gege. Goko nyama choma na kanywaji ni tu, parking nayo ni nene na security ni tight. Kuingira mwago uyu no ciringi 500 tu. Ndukanacererwo. Sherera the Nairobi Hospital ni undu wa urigiti wa gikiro gia kimabũrũri. Twina marigitari na nurses mohigireire makiria ma 650 aria makuheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio hamwe na biplane cath lab ya mbere, urigiti wa ngoro na nerves. Oho ni tuheanaga motungata ma gucenjia higo na thogora mubashirire, motungata ma gikiro kia iguru ma CT na MRI maria marakuruhania AI na brachytherapy ya cancer ya muthiori. Centers cito ithathatũ cia outpatient citigagĩrĩra ni waheo urigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka. Hũra thimũ 0703 082000. The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. Ndiraharigo indo ciakwa ciena sorry kiratu giakwa ni kia matatu ma 50 ajikirite rita rimwe wewe niki kiunu nawe muthenya uria ngi niki uramuragia kimugorokite mutukite muhuraga inyuothe guku i tugukuhura tu no cioreta muthuri guo jangie ni oreta muthuri waku
atheru nĩ mũthenya wa bata kũrĩ akristiano othe. Nĩtũgakorwo tũkĩririkana kwambwo kwa Jesu Kristo. Na nĩkĩo Juma ĩno kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 7 tũgetĩkanĩria hamwe na akristo tũkĩririkana igongona rĩu rĩa goro. Nĩtũkaina na nĩtũgakorwo twĩna Father Peter Ken atũthathaũrĩre makĩria ciĩgiĩ mũthenya ũcio. Nake Charles Gĩkunga nĩagatũtwara njĩra ya mũtharaba. Tikũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV. Ũkinyarie kanda ciakwa mwĩre ndĩ mũnganu. Twaragia off camera tungika ati na ningwenda ugeithie mwalimu wetagwo riri he aritadi ticho kwendete muno wetagwo Mr. Khalifa. Mr. Khalifa Mr. Khalifa ni wako Khalifa ni wa ndimukoraga Kiambu Mr. Khalifa geithika muno Mr. Khalifa good morning ni retired teacher nawe wamukire ngethi kuma kuri Karanja wa Ndungu very Knoxville haria Knox Garden Kirwara na yuri wa mitumba rauga thigũkũ ĩno ri tukuria cia mitumba. Very good. Digo kono tokuria cia mitumba thengio yuri na Professor Kefisho ni aranegena ati arokire ira arajaga na ndirakwira ni arigire atire ni ucio tukiruta wira nake araiga ni aretikirie Inoro ni ruwi Professor Kefisho good morning. Yes ni muruta wira nake kuri FM tukona ke kuri Inoro FM good newe balozi wa Nembo kule Ulinsako pokeni salamu riu Njoroge wa Githĩnji tukirikia gatheti cia kiumia gĩkĩ ri gatheti ino yoka metha-inĩ twareherwo haha ni message ruri iretwa The Standard yekira bicha ya andũ erĩ umwe nĩ ngũmũmenya ũyũ by the way nĩ hokete gũkũ nake njĩra ngũgeithie ndingĩrigwo nĩwe mũno Mheshimiwa Ruko na yekira Mheshimiwa ũgwĩtwo Cheptumo aya erĩ nĩ mendekithĩtio nĩ President William Ruto kũmahe wĩra wa minister Ruko araheo minister wake araheo ministry ya rĩrĩ by the way arendekithio atuike minister ya labor area ya utira muingi utira muingi ta kwatia public service ni utira muingi ire rari na Justin nake madam uyo Cheptumo ni mutumia mutigaire senator Cheptumo ri etawa Hana Hana nake aredo atuike wa agenda rikora tikatiri cirire maroragio ri matirata gucokia cirira kwagiriire nake mundu gwitwo Ruko ri kuratikatiri nigwa bunge marauga ati ndanakorwo arizaini gĩtĩ gĩake kĩa rĩrĩ kĩa ũmbunge kĩa gondogwo gwĩtwo Mbere no Junet Mohammed ri akauga atĩ rĩu ministry yo ya maũndũ ma OB ri yagĩrĩirwo nengerwo mũndũrũme tondũ ũndũ ũyũ na ithuĩ ũndũrũme witũ no OB nĩ Ngai watũmbire ũguo Njoroge ũguo na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa agenda tũtige kuona agenda tarĩ o maũndũ ma atumia na gacoka tikati atumia manengerwo ri ati matiaga ũndũ cio serious matiaga nyamũ ĩno ministry no ndĩagwo serious koguo ĩngĩnengerwo mũndũrũme ri no ĩtuĩke serious itakĩkana arũme nĩ magakĩrũgama na woman rep Otiende Amolo niwe ũranegena tondũ wa mũndũ gwĩtwo Ruko gũkorwo ataricainĩte ta mũmbunge wa kũrĩa Mbere North. Hana Cheptumo akauga atĩrĩrĩ, if girls had economic power they would not depend on their gender. Mutumia angĩnyita tũthendi ndangĩ atĩrĩrĩ mutumia atikaga mutumia nĩkĩ tondũ woria ombĩtwo na nĩ tondũ nĩ arakompeo na kĩndũ kĩngĩtagwo mũndũrũme one rĩu mutumia angĩgĩa tũbeca twake rĩ ndegũtinda akĩtegemea ũrĩa ombĩtwo. Very good tarĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ gavana wa Kĩrĩnyaga na nĩ kũmũhũthĩra ndamũhũthĩra ta mũhiano rĩ ti mutumia nĩ gavana no nĩ mutumia ndũngiuga mutumia gavana nĩ gavana no nĩ mutumia akauga atĩrĩrĩ Hana Cheptumo if a woman is educated yes chances are she will avoid some of these challenges tondũ kwaria ma Njoroge ĩtwaria ma health mathĩna mutumia kana ciana cia iretu igeragira no ndo ũrĩa mombĩtwo gũkĩra arũme na rĩrĩ na tiga ũguo nĩ ndanyita kaũndũ kangĩ kũrĩa ũrĩa marauga airĩtu aingĩ itũ rĩ aingĩ marahika atarĩ na kothi na atarĩ na gĩthomo akĩringithanio na mũndũrũme ũrĩa wamũhikia mĩeke yake ĩgakundera ti tondũ nĩ mutumia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa eka rĩu mũndũrũme ũrĩa no amũnyarire mũndũrũme mũru no anyarire mutumia wake na njĩra. Number 2 atumia nao rĩ he ũndũ ũngĩ haha ndĩrona ũrĩa umĩra rĩ nĩ mahũthĩraga utumia wao
guthukuma ni agukunyarira no thaka wake hero bro itago dictator wa Nyuri one ririto ni wa Waire Muraya wa Waire Sam mutigaire Sam eraga dictator wa Nyuri watuire thaka waku unyarirage arume naguo na reti ya mbere Nyuri watuire thaka waku siraho nyarirage arume nona ke uyu uri inukaga utuko thaa kenda dictator wa Nyuri akarega kumuhingurira njoroge mutumia no ahuthire thaka ukunyarira ni no ni athaka kwaria ma atumia ri mathakarire arafu no ithu twakiumbirwo na ithu tumafuatage mufundu ni ahuthire undu cio kunyarira ati ni aoka mushara mahando okarorie mucii ni we ucio kumirira urorete kino njoroge ati ni ukuri huo mujara utindite nginya mwako ndeiga tinda mujengo wikingi maurire keno kwa mundu uhoro wa gender ni muritu nukura tikatiriri a man would have ensured that gender parity is properly mainstreamed. Women are given opportunities to deal with their matters, but they don't take it seriously. Matikuaga no ritu maundu mao kino hano amakia kamau mundu no aneo mushara atindite kwa mujengo kazi ya sulubu itago ya sulubu ni wira muritu mwalimu jago ntono wegethwe ritajira wira muritu itago kazi ya sulubu wira muritu wa ukombo nginya kware mushara ucio kigira haha ri kiongo kihure wa ngari Fatuma kana Amina na moiretu akinyi rwaka uthio murihere renti rwaka yani karita hau wewe no guthii saloon guthondekwo ndwara gwikirwo human hair gwikira body hugging tuko tuturamanyita acoke agure turatu tuho marekira oh yes ona ngideigwa mathi so cindano na goku thutha kwa na matumbi yani bia ciaku maka itiri ruo itiri ruo na kiakire na kindu thari arume kai gwathire atia atiriri gogoyo ni tate ai kamau acha bana my friend bana uwe ke atia tatu dipeji na bia ciake mundu rume thambia ciake ikorera ciana ciumaga ku mutumia alafu ti atumia mutumia beca cia mundu rume ni cia mutumia let me tell you ti gundu kungi ugatwara bia njuragia atiri niki kigituma mundu rume age kuhea ciringi igana rimwe ndungimuhe no muhiki no munengere ciothe uramuna igana umweke niki urahe mundu rume ukimuna igana ndathia gethe ciake bia cia mundu rume ni cia mutumia wake haka ndo page 3 kana atumia yake are meingi ya kana girlfriend ciake akoe nacio mikwiku bia cia mundu rume cia mawabia niki njoroge if I'm asking niko huthira baitha niko huthira naki na andu maragukenia heka riboka kainitwo ni riri na no atuma ndigecirie muno kainitwo ni kamande wa kioi keragwo ati ninguguturira aigaga atiriri he maundu mana ati Ngai ombire matumaga kamande wake yakene muno ati Ngai ambire akiomba kanywaji aicoka akiomba andu aya aicoka akiomba mbeca riu ati kamande wake yagitari ri boru yaga atiriri hindi utikindu kimukenagia ta hindi ria arathana ciuke na kachoma no karahia gatumbukiza na ha hena andu eri ona John Dishwaki akumukipa busy John Dishwaki gure demerukaga andu acio matari hakuhi niguo mo ni Ngai watumbiire andu aya reke tumende no you are known to ndikerora ndio wajuria gatumire Gen Z majokerie uru muno maragira tene mwe kuria bia cia kwa ithira nyo Gen Z nywe haya page 3 ukaba page 3 ndio wajuria dibetaga na ndinyu wa njohi cidi yako ndathire athoma comments ya Gen Z aya Ngai no matirarumana aca maragira tene ya hiki haya tuthie page 3 kuria kamandura ni kigweka tamaka ndu wa mitino rekoretwo kuo ri nona hauga heka junction ko rumuno ka kamandura nginya haria mai mahiu mai mahiu road garariga kamandura ri muru ruma pastor maragoire bara kuhoera gutheria bara iyo na thuria kiama maracoka oho kuhoera bara tondu mareke ngwire hakete mitino meuru muno horagete andu ingi muno nona tukihoyaga ri na kuhoya ni kwega ri what else can be done nigutwarithia ngari na kiharo na thirikari no nati engika nigutwera hatua nikiro nginya mituru barabara nigikiro mituru bump gwitete mituru zimita bumps nikiro mituru nginya hindi ria gugekwo nduo no ndo bumps itikiragwo uguo njoroge no gugikuiria andu bumps itikiragwo mitino ti kwaga bumps nigutwarithia ngari uru let me tell you 90% na ni kama uoiga 90% ya mitino ya Kenya mako mahitia ma ndereva kurakuria andu 12 ina record
24 hours ni ithuĩ ndereba na nĩgacigĩrĩra na nĩgapatika kanini mũgabara ni ndereba nĩ mahĩtia ma ndereba ni nĩguo njũĩ kwaga kũhe ndereba iria ingĩ gĩtĩo bara overtaking overspeeding gũtwarithia ngari ũru ndereba wanyita ngari ũngĩmenya nĩkĩ ũreka na macini ĩyo rĩ mĩtino mĩingĩ no tũnyihanyihie rĩu bunge rerwo atĩ page 4 atĩ nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia andũ aya erĩ rĩ atĩ tuĩkĩte lame duck yani ndĩreciria gwĩtagwo atĩa it cannot think on itself for itself yeterere ecirĩrio nĩ mũndũ ũngĩ atĩ yo no gwĩkĩra thaĩri Njoroge nĩ tũthiĩ page rĩrĩ page 6 nĩ tũthomire ũrĩa andũ marahenio magathiĩ kũrĩa kũneana higo ciao mũndũ akaneo ciringi 250 no higo redio milioni 3,200 kũratuĩka thibitarĩ wa Medihill wĩ riboti-inĩ irathuthurio makĩria tũthiĩ nginya marona tũkĩrũga rĩ maima ngathĩti-inĩ ya Nation rũgama page 13 Njoroge nĩ hondĩ twambe tũrũgame page 12 sorry page 12 tuone mbica haha ati ndeto njega ici page 12 Njoroge ĩno nĩ ndaraca ndikana yekĩrwo ndaraca no haha ihũthĩragwo nĩ athii a magũrũ magĩtuĩkania rĩrĩ magĩthiĩ harĩa Aga Khan School and Safaricom headquarters Wayakiwe andũ magĩkĩra bara ũguo gũkĩra bara tondũ Wayaki bara igĩrĩ tamenya igathiĩ kaiywo cuma ici cia mwena cia kwĩnyitĩrĩra ngiriro one na ndaraca ĩno ĩhũthĩragwo nĩ twana twa cukuru wa Aga Khan na Mũgũga mĩkaiywo cuma ici cia mwena ihana ũguo kĩbege utare ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ho kana kangĩikio nĩ kangĩ no nĩ highway ucoke ũnjĩre atĩ ona rĩu tũkĩhũra thirikari rĩ Akenya igũre kũrerwo nĩ twathũkire igũre kũrerwo yes times are tough nĩ maisha nĩ maritũ nĩ ngathĩti-inĩ ĩraiga ũguo but stealing safety features is totally irresponsible uraiya utajira haha twana tũngĩikani ũguo tũkiuma na haha nake mũndũ ũngĩ na gũkũ na ngari ũkĩte augĩrĩirie ũyũ ti mũtino koja ndacokire kuona atĩrĩrĩ hetwo video twekĩragwo twore nyamũ ici ciagwo wona mwanake mũgima aroka akehiũria nako kaima rĩ agaikia bagi ni agathi rĩu rĩ mwana wake angĩcoka agerere haha agwe rĩ rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩkĩrorio Kamauri tũgweterera kana kagwe kamwe nĩgetha twateng'era arabu number 2 nĩkĩ kĩngĩ tũngĩkĩra tiga icio cirakĩiywo ici gĩkĩrwo mĩigua kana tũcuma tangĩkate tondũ kagĩe gwĩka kwĩnyitĩrĩra kana hangĩkwo atĩa tondũ wekĩra cuma ĩiywo nĩ kũrĩ tũ plastic tũgĩkĩrwo waga gwĩkĩra nĩ ũgwati kana hakwo rũthingo basi kahiga no meci nĩ ciana nini iteng'eraga haha kahota gũteng'era kahingũke ndona nĩ thukuru cia primary cia Aga Khan na Mũgũga kana ihiga rĩrĩ rĩa Mbabatio rĩguo rĩkinya at least nĩ kũiywo ciagwo ti atĩ ciĩkĩragwo ciĩho ikaiywo nyamũ ĩno tondũ haha nĩ highway rĩ ĩiyagwo thirikari ĩkũ nĩ rĩu rĩ thirikari no ĩkorwo handũ hothe kweli Mũkenya wona mũndũ ũngĩ akĩiyora agakũmwĩra nĩkĩ ũmũũria kũgũthe na tiga kũruma ũkũringana cuma ĩyo na kũrume na thirikari nĩwe naniĩ by the way thirikari ti gĩthuri atĩ gĩkorwo gĩikaire harĩa ndĩreciria thirikari nĩ president atĩ mũndũ acha thirikari nĩwe naniĩ no rĩu angĩkorwo kĩndũ ta gĩkĩ makĩrathondekwo no na Safaricom ĩgeka wega mũno haha I mean surely ona Kenya twĩna thĩna ona tũkĩnegenaga rĩ we have a problem page 13 tondũ mũndũ raia na ndũngĩya gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkora atĩ haha haikarĩte mũndũ ũcio tu raia nĩ harĩ andũ mahĩtũkagĩra ho no raia marĩ o hau rĩu thĩna nĩ ũmũũria kũringa nayo kana akũrĩa kiugo kĩũru ndũrĩ wakora mũndũ handũ wakũria kana nĩ kwanyu ndũrĩ wakora mũndũ handũ kamũra nĩ kĩĩ ũreka ũgakũri karĩ kwanyu ona mbeca cia thirikari cia Kenya kwarĩ ũru kaigua nginya atongoria nene makiuga atĩ pesa ciako cia mama yako ni cia thirikari ni cia mũingĩ ndũrĩ wacokerio ũru nĩ mũndũ wa matatũ rimwe rĩake wa Mbugu you know they drive in chaos rimwe rĩake ni mũndũ rĩu angĩnuma no gũthiĩ thia I just look at you and go ni una rĩu ũngĩnuma wega na nyone kwenda kũnuma ũndakarie I will not give you the fodder ndigũkũhe chance ya rĩrĩ ya gũkenia na gũkuonia ndarakara Njoroge nĩ tũthiĩ page 13 tondũ President Uhuru na President Ruto nĩ megũcokia ciringi tiririoni 7 kũratuĩka ciringi tiririoni 7 rĩ iria makombete na tũtirona ũrĩa ciĩkĩte kũratuĩka Uhuru wa Kenyatta rĩ githĩ tu ũrarĩ President Ruto angĩgoka Uhuru nĩ akombire tiririoni 4 ciringi tiririoni 4 nĩ wanyita tiririoni 4.6 trillion na bilioni 600
akombire kuma 2014 nginya 2022 no ngirira ciikite nduraciona President William Ruto ena miaka 2.5 na ni akombete 2 trilioni 2.5 o mwaka trilioni o mwaka trilioni ni atiekete nacio kurachika atiriri thirikari ya Ruto ri tarikiriria the treasury is accused of enabling illegal borrowing contributing to Kenya's igakenya 11 na with annual repayment averaging at 1.7 trillion Ruto arafoso kuriha 1.7 trillion ya kuriha thiri one arafu ri ciekire atia Mheshimiwa Ndindi Nyoro thengio ni kiuria what did the money do muingi ni utwire kana wonete mbia icio Mheshimiwa Ndindi Nyoro akauga atiriri ndungikomba urihe ngombo sikumaku Njoroge ni megutwira no ici ni cia muingi niguo either muhihinya andu tondu no nginya ikirihwo o gikinyagirwo ri tondu nigo gikinyirwo nona nigo kinyirwo tondu aikoro 4.6 ici cia kombirwo na totiraciona ri President Ruto na wa komba 2.5 trillion ati urihe ngombo icio ati ukombe nigetha urihe ici ri ni megut either mature kuria cire to ni cia muingi kana matune na ndakwira atiriri ciringi trilioni 4 kama uri trilioni 4 na ngiri magana na bilioni 600 ri tutingire na thina wa githo gutiri mundu ngirari ha thukuru na gutiri mundu ngirari ha thibitari na nui Kenya tarekejere president ona ndageke maundu manene president unatiga wika maundu manene ona ugakirikana na kaundu kamwe rihira andu thibitari no rihire githo no rihe githomo mangi mothe afarari tuli akaga kahora mbeca cioneka no githomo nikio kihinyiriirie andu ari aingi aciari ari aingi na thibitari nicio hinyiriirie muke riu andu aya atongoria aitu ri isi 4.6 trillion ni tugucienda na isi 2.5 trillion ri agora komba nigetha urihe thiri ri tutigwetikira no reka wega muno ukiaria ugikaga ukiguthaguthaga metha tondu andu aria mamathitangite ri ni arataku andu aria ni nguga haha ni Okia Omutata ti murata wakwa ndimuwe yani tutieine etagwo Busia Senator Okia Omutata activist ogwetwo Nyakina Gisembe Bernard Mushiri UK based Kenyan Karanja Matindi na Nakuru Surgeon Magare Gikenyi uri uturaga igoti-ini nio mathiete makaiga ati thirikari ya Uhuru ni yakombire ciringi trilioni 4 na bilioni 600 na ni mekwenda icokio na Ruto aikomba 2.5 trillion ni marenda icokio na makombire without legal backing mahuthirie watho uri kugukomba mbia icio na kama undu gathake na trilioni na cia kombo ciekire ate wajiririe bilioni ni thinjagirwo trilioni ni bilioni milioni we karundo ka bilioni ukaige haha kwiko na trilioni imwe ri no uhe andu milioni imwe o mundu milioni ene bilioni imwe kare bia nyingi muno Njoroge ungene utagagithina rikana ri inu ungenegero ciringi bilioni imwe ima ciringi wiro utare uikaire hau ugutara miaka 37 utare wa kaurika bilioni yo ni bilioni uturali horo wa trilioni ni megutwira kuria bia ici ri kuroria tiriri to twina thiri wa turendo turihe 13 trillion ri 13 trillion mo Kenya ureciria ura ndreciria ri ko 13 trillion no cihũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire ona citikaiywo ciothe ciyo just 30% 70% cirutithio wĩra ri tutingie na mathĩna marĩa twĩnamo ko supportaga ũici ndi niko kiyũkĩyĩtwo tondu wauga ati ona itikaiywo cio ndio ndĩraigua kuratika atirĩrĩ mbeca ici ri cikoretwo igĩthiĩ tu a bottomless hole kirima irima rĩtarĩ mũthia rĩtaihũraga rĩtirĩ mũthia no gũitĩrĩrwo irima rĩrĩ rĩtikaiyũra karĩ kĩ ciĩkaga nĩ mũcionaga kũu matũũra-inĩ by the way Adimiro nĩ muonete matirilioni maya hau magumu Njari Bemba nĩ muonete mbeca ici kũu Nyĩrĩ no ũcio ũngĩ tũĩ Mwarimu Muigai nĩ wonete mbeca ici Laikipia Mr. Wambugu nĩ wonete mbeca ici Ruai Captain Muigai Njoroge Kĩrũĩ wa Kĩmiri nĩ muonete mbeca ici Ngando Ndagurĩti murata ũyũ waku wa kũrĩa Gĩthĩga wa Gĩthĩga wa Gĩthĩga ndĩ wa Njunje nĩ macionete kũu nĩ muonaga kĩndũ kũu Gĩthĩga wa Njunje my cousin Thĩnji Banana nĩ muonete mbeca ici Njoka wĩ Gĩthũngũri nĩ mucionete Kamau wakwa arĩ kũrĩa Thĩka Jogu wa Mebri Motors we haha gwitagwo atia haha hetagwo atia Mebri kugu ni gwitagwo atia kũu nĩ Rũirũ nĩ mucionete acio nĩ macionete zero macionei Charles wa Sabasaba wikuria Keno nĩ muonete mbeca icio itatwĩrĩire kũrathire atia mũbira
mubira Arsenal irathakaga na timu ya Real Madrid na Inter Milan irathakaga na Bayern Munchen. Arsenal ni irahotire Real Madrid na bao 2-1 icio ni kuga ni bao 5-1 in terms of aggregate. Tondu rucio ndugagitwa cia mubira rucio twe Good Friday he mundu wa onagana muno anjuria was Keno necessary haria tugire mundu ukorona na kundu gatwara mbeca kundu uyu ni ndo wa Keno ni ndo wa kugweta Keno tondu ni Keno based Keno based no anyita gloria no ginya mugwete Keno nyendete Keno na Keno atiriri andu marori atiriri kama uara neti aranjuria atiri ndagitari mbeca ici thiaga ku na niguo chumi utoikarire no menya we ni urathaka na 4.6 trillion shone bia nyingi muno shone mbeca itahana mbeca. Professor David Njoroge gaithika muno ona kwa andu thiini wa thi makona mbeca nyingi ukira icio mundu umwe he mundu kinyete trillion guko Kenya tutire Kenya ndikan turi trillionaire tondu ni billionaire Kenya ni kuri millionaire no billionaire na tiingi na billionaire tukoragwo igana kidogo tutikinyete ngiri tiaige tutikinyete ngiri billionaires tiaige Kenya ngethome ndumiri cigano na hari ni ari mbeca nyingi gukira icio turagweta Elon Musk ndio bia nyingi ono wa Facebook etagwo atia wa Facebook etagwo Zuckerberg ni munyo atumira magatonga uguo muthenya gokuria ni muthenya uriku muthenya ti Thursday aya kama ngeithiria thuo wa mathenge wa nguku ngeithi kuma Zurich Switzerland udana tira ritwa riake no aiga kamau andika YouTube ngeithi thuo wa mathenge wa nguku ici ni ngeithi kuma Zurich Switzerland kikiwapo araiga ndio naiga matimu wega no Sara Gathoni araiga Arsenal team kubwa mundu ngioretwo miri ndigothoma icio cia nyuma maundu manyu personal Njoroge Kenyatta Road Super Highway Estate twithayo pio muthenya wa Holy Thursday ucio ni mundu gwitwo Peri wa Gakai. David Mashari araiga Njoroge na Kamau mwisawa no kuratika ati ino itu ina ga scratch kidogo no ndiramenya mafundi ma mitambo goko ithiti nduki makorwo me top notch ona washiria kuria ruaire na ni atugeithia thengio washiria arauga atiri hai tucionagira magatheti-ini oro itikinyete tutionete kindu thengio muno washiria na nigugwetha ndoka na kuru ihe to story ndenda uheyange to matura macio haya kikiwapu gocia ni shabiki wa Chelsea aranjira atiriri matinda gwiciria uria Ndovu irekire Hawaii Ndovu ni Arsenal wigwa mundu agweta Ndovu ri ukamenyaga ni Arsenal mashabiki mothe ma Arsenal geithika irucini Dennis kama uraiga atiriri ni gukaroka kama uni arigire ni ari amukagira andu aria maraima ruraya airport atikana ni uguthi kwa mukiro uretwo David kama Dennis Kamau ananikujia airport ama anafika sangapi taje anafika sangapi retwo Dennis Kamau arauma ko danaiga kuri arauma na darauga ginya thaa iria gukinya ari uko kimenya naki ruto ngithire thaa ici ndinde na kibao Dennis Kamau ageuga rakinya thaa cigana ningi amugoya thaa ici ni ndiramba kwehera haha ukamba kundiga haha Kamau tukona ndagitari and kamuge tukira rohoro wa thina wa mahindi na gucokiciriria andu menacio cigoro wa mahindi thaa ici kwenda kwanja rihehete uguo ira he muthuri turacemaniria nake Njoroge na ni arangarurire meciria na njira nene muno yanjiria maundu itaroi ndikwirago kahora arabathomithirie githomo kinene muno muthuri wikangitie tumatuko na ni mugikuyu aria maremire tene eto maundu aranjirangire twega muno ungijigua ri ni tondu tungituma mburie komere ndara kia muico he mundu anjira atiriri ndimutaririe uhoro wa mubira wega ndake mutu ni kuigana Arsenal irahotire timu ya Real Madrid riu igacamania na Borussia Dortmund thini ya gucini ya semi final ya Champions League nayo Bayern irahotwo ni Inter Milan riu Inter Milan igacamania na Bayern Munich na Barcelona thini wa semi final wege ahotani ya semi final icio ni magacamania final ya Champions League thegio ni ngicokereria ithaa ria muico ria inoro rucine tukorwo na atongoria kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited magitwira uhoro wa kuigithia gukorwo tabarira ndihire ya uigithia kuria migunda-ini geithika muno mundu gwitwo Njero Thiga geithika muno good morning anyonera Apostle Paul mugeithia turacokereria na Dr. Ann Kamunge thutha kaide gatari coho tukwenda kugeithia cia Dama mugeithia muno Dama Dama ni ageithike Dama geithika yes Dama salimika ageithika na Easter
Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Maya nimo maundu maria mefata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Litwa ni Daktari George Waciuri na ndihaha gikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ngundu yaku nigetha ukuruini waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven tuihaha ni undu waku. Weekend ino barabara ciothe cierekeire the Icon Gardens Kenyatta Road Juja kuria gugakorwo na mwago ni Sunday tariki 20 na tugakorwo na Mugithi Night mpaka che. Rwimbo gakundio bila kipimo ni Ainita Gathe wa Njeri, Dr. Eddie Gathenge, Garoia Junior na Geige. Goko nyama choma na kanywaji ni tu, parking nayo ni nene na security ni tight. Kuingira mwago uyu no ciringi 500 tu. Ndukanacererwo. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Tuihaha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu. Tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karuiru na Festus Lango. Thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Yondo mwega. Uroneka ukĩarĩria ũrĩa ũrarĩ mũtumia waku wega. Kabia please. Ndũkambĩrĩrie. We ũĩ atĩa vi? Mũthuri no mũthuri ona maheanĩte ndigano. Ndĩraigua ndĩna wagagu. Nĩkĩ? Ndĩracemania na andũ othe thutha wa ihinda inene. Ona ndiramenya kana nĩ makũndirikana. We ndũrĩ mũndũ ũrĩa ũriganagĩra narua. Thengio Ngai kambuni ya Ngorandia nĩ etĩkĩra gũcemania na ithuĩ. Niĩ rĩu ngwĩhoka ndĩrio nĩ kwagĩrĩire. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi, nikuwe personal advisor wako. Salasia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thande cia kiumia. Uge waku. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku.
o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ the later you wait mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo ngĩigua nĩ anjoha kĩoho kĩa mĩaka 10 na maica igũrũ rĩu Taine akĩinĩrwo nĩoima njera nĩ manjera hinya wayo gũkũ na njera nĩ kũkwega kaigũiganagia toro na gĩkuũ mũndũ atuĩkaga nĩ ta kĩndũ kĩũru nĩ ta kĩndũ kĩbuthu mwanaume kuingia njera anajua freedom ndio ya maana kũingĩra njera nĩ kaũndũ kahũthũ mũno no tũkore tũkĩaranĩria nawe ũguo na kĩũndũ kĩonekane na wĩkore wĩ haha watho ndũcagũranagia nginya mwana no itanya rĩnene nĩ kwagĩrithia rũciũ rwa ciana ici arĩ oro hau agekora nĩ agĩire na nda na nĩ agĩa na kana nĩ iguaga kana gaka nĩ gatuĩka mũrigo harĩ we anga ona anene nĩ mohagwo ni jambo la kushangaza OCS akiwa jela lakini nchi hii iko na sheria ona ndũkatiga gũka ndũkarehe mũndũ njera gũkũ ti itũũro rĩa kuga twathiĩ kũherithia mũndũ atĩ nĩguo agĩre njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ watho wakwa no ũkuhĩ tu maũndũ macio mangĩ mothe nĩ hotaga gwĩka kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya angĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũgĩka manene ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre mũndũ gũkorwo na wathe tiguga ndarĩ na mabataro nĩ ndariga gũtũra